Muigi wa gicigo kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kanini na kanene athuri atumia na ciana makiyumiria gwikira wira ati Kirinyaga kuri na thayu. Ino ni imwe ya micemanio ire kuritwe gitabanio kaunti-ini ino atongoria matiganite mugaru na mirugamo yao ya kiuteti makiguithaniria kurutithania wira niguo kurehe muingi wa kaunti ino hamwe mbere ya muthi wa mashujaa maria mabangirwo gatabanio kaunti-ini ino. Toka ni undu wa Kirinyaga kwanza. Kirinyaga Jessica Udhura Kirinyaga. Uyu niguo mucemanio wa gatatu kuria wa mbere mwatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kandogu Mwea naguo wa kerĩ gĩtabanio kĩharo-inĩ kĩa General Kasa mwena wa Gĩcũgũ. Mucemanio wa kana tureka kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie mĩcemanio na mĩcemanio ĩno twamĩanjĩrĩirie tondũ wa thĩna ũrĩa tũrona Kirinyaga. Kuringana na mwandiki mukaru ministry ya ugiteri wa thiini Dagitari Karanja Kibisho kuri na andu makoretwo magitaura micemanio ta ya kiuteti indikiria we akoretwo agietha ni thayu wa Kirinyaga uria niguo mucii wake. Nikiri gutuma ni undu twiragwo Kirinyaga turi atongu. Nikiri gutuma irathi citu ikorwo kuna cio nginya cia ndoro Kirinyaga. Tumukorwo nacio niki ni undu gukindu gitagwo infrastructure fund itarakinya. Murugamiri wa atumia wa ngui wa Ngirici agikinyereria ati o nimo ikiria mareka na marenda mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agicera kaunti-ini ino agakora andu me hamwe na manyitanite. Ndumiri yake ikinyitwo mbaru ni mwandiki mukaru ministry ya barabara Professor Paul Mwangi Mariga. President yagirokite kundu kwone Kenya in every region. Ditarere agiuka Kirinyaga utuige Kirinyaga tetele kugugereria nimo mwetekera tutakabudira oru musikubali sirio hatutatumika vibaya tondo izue kile tuenda ni Kirinyaga kina maendeleo. Professor Mariga akiongerera ati kaunti ya Kirinyaga ni imwe ya kaunti iria igunikite na tabarĩra nyingĩ cia uthii wa na mbere ta waki wa barabara, utambia wa maĩ ũndũ ũmwe na waki wa ndemu ya Thiba rungu rwa thirikari nene na uguo marĩ na gĩtũmi gĩa kwĩrahĩra ũtongoria wa President Uhuru Kenyatta. Wandu maikare mena thayu ni undu wa uthii wa na mbere development na development ciugo development ni kuga na wika development kaundu ungihutia kana kaundu urona. Na hari uteti wa kaunti ya Kirinyaga Wangui wa Ngirici ni okirire gavana wa iguru kumana na itua riake ria kuingira kiama-ini kia UDA akiuga ati andu ni matuite matua mao guku nake Dagitari Kibisho akiuria muingi wa gicigo giki gwicurania makiria cia githurano twerekeire na uria magakorwo makinyita mbaru. Ambia gutinda tukiuga ati riu ni vendirira kuthigia mageke urariku. Sahi ni wakati wa kutulia, tutendeleze Kirinyaga ye. Hindi ya mucemanio uyu PS Kibisho ni aniriire ati ni maninite ngucanio gatagati gake na muhuri biacara Andrew Ngirici na thayu uyu wa Kirinyaga uguthie na mbere nginyagia thutha wa mashujaa. Mambura ma mashujaa matabanirio kaunti-ini ya Kirinyaga thayu no uthiite na mbere na kunyita thinga guku atongoria makiguithaniria kwaria na mugambo umwe. Handu-ini ya Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie.